Ayani akoro kuma miena ngũrani na magomanĩte haha itũra-inĩ rĩa Mũthengera wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ nĩguo maheo ũteithio wa irio hamwe na indo ingĩ cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ Simon wa Kahora, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 83. Wa Kahora nĩ atarĩirie bata wa gũtuga na kũhe akũrũ ũteithio, kuona aingĩ ao makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene, uge wake ũkinyĩtwo mbaru nĩ Father Charles Mũhĩndũ. Harĩa mũndũ arĩ na ũhoti nĩ agerie gũteithia andũ erĩ kana atatũ, tondũ indo nĩ Ngai ũheanaga na gũtirĩ kĩndũ mũndũ eheaga, na tondũ Ngai nĩwe mũndũ ũheanaga rĩ. Ciana ikaririkanaga aciari ao arĩa akũrũ arĩa rĩngĩ magĩte hinya nĩ tondũ rĩngĩ wa mĩrimũ wa mathĩna kinyo na wagi kinyo wa irio ona kwaga rĩngĩ gũikara wega thĩinĩ wa ũtũũro wao. Alfred Lenana ũrĩa nĩ ũmwe wanyiti itemi mũbango-inĩ ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa andũ kũramata na gũthaitĩra aciari ao na njĩra ĩgwete, rĩrĩa andũ kuma kũndũ gũtiganĩte mathingatĩtwo kũgayana kĩrĩa mũndũ enakĩo na mũndũ ũrĩa ũngĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Uge wake ũkinyĩtwo mbaru nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ Ngũnjiri wa Mbogo. They have something to look forward to mwaka-inĩ wa mwaka, kũmahe tũindo twa kũmakenia twa irio. Gwĩkona andũ angĩ magĩkona wĩrutĩri wa gĩthemba kĩu no meke wega nĩgetha tũteithie andũ arĩa magĩkorwo mabatarĩte ũteithio ta ũcio, na arĩa akũrũ na arĩa arwaru, andũ arĩa vulnerable arĩa matarĩ na hinya. Akũrũ arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa gũtugwo na indo ici. Na nĩ tondũ ũguo, nĩ tondũ Ngai arauga arĩa maiguanagĩra tha nĩ makaiguĩrwo tha mahinda ma kuma thĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthengera kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.